Gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa nĩ kĩmwe kĩa icigo ithano iria ciũmbĩte kaũntĩ ya Nyandarua. Arĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria ikũrĩkanĩte mũno na ũrĩmi wa waru, iria ũndũ ũmwe na irio cia mĩthemba ĩtiganĩte. Gatagatĩ-inĩ ka ũthaka na ũgemu ũyũ wothe nĩ gĩcigo kĩa Ndaragwa na kĩrĩa kĩ mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua na Laikipia. Arĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene kumana na itũmi cia kĩrĩera. Part ya, ya Ndaragwa nene nĩ kũndũ kũmũ, kũndũ kwĩ mahiga, kũndũ gũtangĩrĩmĩka, ona korwo nĩ kware rĩngĩ ciendaga o kwenjwo na kũu rĩ, no cienjeke. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu mũmbunge wa gũkũ Jeremiah Kĩoni andĩkĩire mĩnĩstrĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri akĩenda Ndaragwa yandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ta imwe cia icigo iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene. Tũngĩhota gũ succeed na petition ĩyo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona mwĩkĩrĩre wa thitima ũrĩa tũrekĩra nĩ ũkuongongerereka, projects iria andũ a World Bank no nĩ magũkorwo mena na wendi wa gũka gũtũteithia na njĩra nene, non government organization ona thirikari iria ikoretwo igĩteithia nĩ igũka gũtũteithia na njĩra nene, ona aruti a wĩra a thirikari nĩ makuona kĩng'otore kĩu kĩngĩ kĩrĩ igũrũ. Mamwe ma mawega marĩa mangĩũka na ũndũ ũyũ ũngĩtuĩka nĩ wa gũkinyanĩra, aruti wĩra a thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ ta arimũ, arigitani, macibũ na angĩ mangĩambia kwamũkĩra kĩgĩna kĩa moritũ ta arunao a kaũntĩ mariganĩtie ya Laikipia. Mathukuru mothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ mangĩambia kwamũkĩra ũteithio wa irio, gũkũ ikundi itarĩ cia gĩthirikari cingĩambia gũtwara ũteithio wa mĩthemba ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na mũno makĩria aikari a gũkũ mangĩambia kwamũkĩra mbegũ cia mĩmera ĩrĩa ĩkũraga kũndũ kũmũ, makĩria kuma kũrĩ thirikari hamwe na mangĩ. Rĩu mostly rĩu harĩa tũrũgamĩrĩire thaa ici tũngĩaga kũrorwo nĩ kũritũ. Ciana iria irĩ ndara irĩ Nyandarũa ũkompĩte na iria irĩ Laikipia nginya cukuru ũngĩthiĩ ciana icio igĩthaka nĩ ũkuona ciana icio irĩ na tofauti tondũ ciana ici ciĩna feeding program cia Laikipia cia Nyandarũa itirĩ. Ciana cia Ndaragwa imwe nĩ cithiaga igatinda macukuru itarĩ irarĩa kĩndũ tondũ ũteithio wa irio ũkĩheanwo consider atĩ Nyandarũa nĩ ĩhũnĩtie kĩirio. Kũrĩ na thukuru tũthiaga ũgakora kĩrathi gĩa ciana 30 gĩtigarĩte ciana ithathatũ tondũ ciana imwe kũmwe nĩ gũtiga gũkwo, iria ingĩ irĩ mũhaka-inĩ wa Nyandarũa na kana Ndaragwa na Laikipia, ũkona ciana cirenda gũthiĩ Laikipia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.